Rĩrĩ riũa inene na ng'aragu iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ irakuruhanio no thũkangia wa mĩtitũ. Minista wa marĩa matũrigicĩirie arĩ na itanya rĩa kũgarũra ndeto ĩno. Ikinya-inĩ rĩu nĩ arũgamirie wĩra maabithaa othe arĩa marangagĩra mĩtitũ ya Thogoto, Kĩbĩku, Ngong'u na Ololua. Chairman wa rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩtitũ bũrũri-inĩ Peter Kenywa augĩte maabithaa 15 a ũgitĩri wa mĩtitũ nĩo marũgamĩtio wĩra. I have directed the immediate replacement. Maabithaa a rũhonge rwa mĩtitũ arĩa makuruhanĩtio na gũthũka kwa mĩtitũ ĩno na makoretwo wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ marũgamĩtio wĩra o rĩo. Posted in these stations and stayed there for more than 3 years. Kũrũmĩrĩra watho wa Minister Tobiko wa ũhandi wa mĩtĩ ya kĩmerera, Kenywa augĩte rũhonge rwa mĩtitũ nĩ rũgũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yahandwo kwa ũingĩ. Rũhonge rwa mĩtitũ nĩ rwanjĩtie kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte bũrũri-inĩ where necessary. Makĩria ya ũguo, mũtaratara wa ũiguano na arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ ĩno arĩa metĩkagĩrio marĩme no mahande mĩtĩ nĩ rũgamĩtio nĩ Minister Tobiko. Augĩte ũiguano ũyũ ũkũrũgamio nginya ũthuthuria mũrikĩru wĩkwo thutha ũrĩa gũkamenyeka kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kana nĩ ũkũrũgamio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.